Wamezungumza. Mũtaratara wa watho wa maiganania nĩguo ũkoretwo tũnua-inĩ twa atongoria aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, amwe makĩũnyita mbaru gũkũ angĩ makĩregana naguo kaimana. Kwĩyumĩria kwa mbunge aingĩ arĩa makoretwo makĩregana na watho ũyũ nĩkuo gũthiĩte na mbere gũtumũra hahũ ya ũtekeku wa gũkahagũrwo kwa watho ũyũ hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũikia wa kura ĩrĩa ĩkahanĩka mũthĩ wa gatatũ kiumia gĩkĩ. The bill, however, lapsed at the second reading. Arĩa makoretwo makĩregana naguo makoretwo makiuga gũtirĩ na mũbango mũkinyanĩru wa kuonania ũrĩa iturwa iria cigũthondekwo irĩgayagĩrwo atumia, gũkũ angĩ makiuga kwahoteka iturwa ici irĩheanagwo na kĩmenyano. There is a secretary general of a party who nominated himself, his mother-in-law, and his second wife. So this is what we are saying, that unless we become clear on how these women are going to nominated. Kumana na hahũ ĩno, mũtongoria wa rĩngĩ thĩinĩ wa mbunge nene ya bũrũri Aden Duale augĩte mahota gũkararĩria mĩhang'o ya wĩikia wa kura, magĩtigĩra atĩ mahota kwaga namba ya mbunge ĩrĩa ĩbatarainie nĩguo kũhĩtũkia watho ũyũ. Kũringana na mawatho ma mbunge, mũtongoria ũrĩa watamania mũtaratara wa watho mũna mbunge-inĩ arĩ na rũtha rwa gũikia ihoya kũrĩ spika wa mbunge kwaga kũria kĩũria kĩa arĩa maranyita mbaru kana kũregana na watho ũyũ nginyagia gũkorwo na namba ĩrĩa ĩrendekana kũnyita mbaru. Honourable members, I think as you will all appreciate that. Angĩkorwo watho ũyũ nĩ ũkahĩtũka, 97% na 98% cia gatiba nĩcio igakorwo igĩkĩrwo mogarũrũku arĩ njĩra ĩmwe ya kũhe atumia mĩeke makĩria ya ũtongoria. Kũringana na ataramu a kĩwatho, angĩkorwo watho ũyũ ndũkahĩtũka, mbunge ĩrĩ hatĩka-inĩ ya gũbunjwo, kuna kwa ihinda rĩrĩ ũigananu ũrĩa wendekithĩtio nĩ gatiba ndũrĩ wakinyanĩrio. You just have to go to Article 122, have no vote. Mũthĩ wa rũciũ, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ atanyĩtwo kũgĩa na gĩikaro na mbunge ya kĩama gĩkĩ arĩ njĩra ĩmwe ya kũmahoya makanyita mbaru watho ũyũ. Nĩguo watho ũyũ ũhĩtũke, kĩama kĩa Jubilee nĩkĩo gĩgũkorwo gĩkĩrorwo igũrũ na njĩra nene, kuna nĩkĩo kĩrĩ na mbunge ingĩ, na mbunge 233 nĩo marendekana kũũhĩtũkia. Honourable members, I think as you will all appreciate that. Watho ũyũ ũkoretwo ũkĩhũrĩrwo ndebe nĩ atongoria kuma kona ciothe, matongoretio nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta, mũnini wake William Ruto, ũndũ ũmwe na atongoria angĩ a ciama ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.